Itũũra-inĩ rĩa Nyagĩthũcĩ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũracemania na Masenya Gũthiĩ wa Mwangi, ũmwe wa arĩa marũĩte mbara nditũ ya mũrimũ wa kansa na gũtoorania, na ona thengia wa ũkũrũ erũgamĩtie ũmũthĩ marĩa agereire nĩ rũgano rũkoretwo rũkĩũmĩrĩa arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ. Mwaka wa 2022 nĩguo Nyagũthiĩ ambĩrĩirie kũigua arĩ na wũimbo nyondo-inĩ yake ya ũrĩo, na ahihinya ĩkaruta thakame njirũ, na agĩthiĩ thibitarĩ-inĩ, na nĩguo amenyithire athiĩ thibitarĩ nene nĩguo athũrimwo. Nĩndekorire ndĩna thĩna wa kansa mwaka wa 2022 mweri-inĩ wa gatandatũ. Rĩrĩa ndathire mbabu nĩndĩigagua signs cia mwĩrĩ gũkorwo wona karũbeni ũguo gagacoka gakathira, nganyua Panadol. No mũthenya ũmwe nĩndekorire ngĩbibinya mũthia wa nyondo na nyondo yarĩ na wĩimbo wa kĩndũ sentimita 5 ũguo. Ndabibinya nĩ umire thakame njirũ. Kuma bau nĩndathire facility-inĩ ya Kangeita, na nĩbo nderirwo nĩ ndagĩtarĩ nĩngũbatara kũthiĩ ithimi itiganĩte iria ciacokire kũresort cancer thutha wa gwĩkwo kĩthimi kĩa biopsy. Hĩndĩ ĩrĩa Nyagũthiĩ erirwo arĩ na mũrimũ wa kansa, nĩ ndeto yarĩ nditũ gwĩtĩkia thutha wa kuona ruo rũrĩa mwarĩ wa nyina akoretwo ageire arĩ na mũrimũ ũyũ, na rĩu agĩcũrania mwerekero ũrĩa mũtũrĩ wake ũkuoya. Kĩthimi kĩu kĩa thimo nĩnderirwo ngũbeo kĩo kĩna mbaca thiĩ ngathomerwo nĩ ndagĩtarĩ na akĩngwetera kĩrĩa kĩrandĩnia nĩ kansa. Nĩndamakire mũno na ngĩbeo ibinda rĩa kũrĩra kĩndũ mathaa 2 ũguo nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia, tondũ kũringana na matukũ mathirĩte na bau nĩndonete ruo rũrĩa my sister abĩtũkĩire. Kwoguo nĩndamakire na ndanona kũbona ndonire o gũkua, na ngĩambĩrĩria kũmera ona matigatinde makietha mbeca cia kũndondekithia nĩ matigane nani ngue. Ũndũ wa mbere kũrĩ Nyagũthiĩ warĩ kũrega gũthiĩ thieta agathĩnjwo, no kumana na ũtaro wa mwarĩ wa nyina na arigitani warega gũthĩnjwo, kansa ĩgũthiĩ na mbere na gũkũra, ũndũ ũrĩa ũngĩarĩ ũritũ wake kũrigitwo. Nĩndagire gũkorwo ngĩthiĩ urgent surgery ĩyo ndagĩtarĩ endaga ndiĩ, ngĩambĩrĩria process ya counseling. Nĩkĩo ngoro ũboro wa gwĩtĩkĩra atĩ thĩna ũcio ndĩnaguo kĩndũ mweri-inĩ wa 9. Nĩndathire counseling ya mĩeri 2, ngĩko counseling na ngĩrwo kansa kĩambĩrĩria ĩtĩturaga, na ndĩngĩeterere ture ĩgũkorwo ĩkĩthiĩ stage ya 3 na ya 4 ĩrĩa ĩtegũkorwo ĩkĩthondekeka. No thĩna mũnene harĩ ũrigitani wa mũrimũ wa kansa nĩ thogora wa igũrũ. Bamĩrĩ nyingĩ ikĩendia indo ciao nĩguo mamũkĩre ũrigiti, na nĩkĩo aingĩ makoretwo makĩona wega maikare mĩciĩ-inĩ thikũ ciao ithire. Biopsy ũtena mbeca nĩ ũrabatara kuma ciringi 20,000 nĩ ũndũ kuna indo kwĩrwo kagũre nĩkĩo ũbote kũrutwo kanyama kau gekũbota ku-identify nĩ kansa ũnayo. Kwoguo thĩna wa mbeca ũkoragwo the major problem thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ũngĩkorwo tena andũ maragũ-support na ũtangĩkorwo una source njiganu ya mbeca, bandũ bau nĩ bakoragwo bena mathĩna maritũ mũno, na nĩbo mũndũ athiaga na gũtua matua bandũ ba family tinde kĩthĩnĩ kana gũtinde kĩetha mbeca rĩ, kaba matigane naguo we wĩamũrĩre gũkua. Thabarĩ-inĩ ya kuonia mũrimũ ũyũ, wa mbere Nyagũthiĩ arauga nĩ kwĩtĩkĩra na kũnyitwo nĩ andũ a bamĩrĩ, kuona rĩrĩkoragwo arĩ ihinda iritũ. Ngoretwo nginyĩte bau nginyĩte na njĩra ya kwĩtĩkĩra na njĩra ya gũsapotwo nĩ arata mũno mũno mũno, na bamĩrĩ itũ ĩgakorwo ĩkĩnyitĩrĩra na njĩra nene ũboro-inĩ wa kũthiĩ clinics na ũboro wa gũkinyithania na ndagĩtarĩ ũrĩa aranjĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Nyagĩthũcĩ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.